Icanjirũ kũndũ kũndũ gwĩtagwo Macegeca. Macegeca. Yes. Na ndaigua Macegeca ga Icanjirũ. Makoragwo ga Icanjirũ. Ii. Ũrĩa ũthamakaga kũu gũtongoria magongona rĩ, Ii. etagwo Kagondu aka MC Kangwana. Kangwana. Yes. Ii. He's an old timer in the industry. Mhm. And unlike most MCs, Ii. we nĩ aregete kũ evolve, Mhm. rĩu endaga maũndũ local. Ii. Auga ndiendaga maũndũ niĩ matukanĩtio maũndũ maingĩ. Ii. Nĩ he ũrĩa ndongoragĩria kĩ. Andũ maũndũ. Yes. Ii. Acio we ti MC pasi nĩ mũndũ wa gũtongoreria andũ maũndũ. There's a difference. Ii. Yes. Mũtabania. Nĩendeirwo rĩrĩ. Ii. We nĩ arĩ authority kũu itũra rĩa kũu rĩa Macegeca. Andũ nĩ arĩ kayũ ga kũkomandi andũ. Ii. Ii. Ehe. Rĩu MC kwĩ hĩndĩ yakoragwo nĩ gũkomandi andũ. Ii. Yes. Ehe. Andũ we ndauga raini ĩyo ya irio nĩ ngũrenga. Kamanja wĩ mũndũ wa gũtindĩkania na ageni irio. Tene MC wĩra wa MC warĩ njino. Ithe wa bai Na gũkuha andũ. atĩrĩrĩ nyina wa warĩnga ũgĩretha ũramera nĩ coguo coguo atagĩkoragwo kuo wagĩrĩra coguo cũcũ ya huyu hakuagi Coguo ũrĩkũ? ũrĩkũ ũcio ti coguo kĩagĩrĩrwo nĩ tũcũcũ twake. Ii. Ngwana is that type of MC. Ehe. Yes. Ii. Na nĩ atambũrĩtwo mũno kũu Macegeca. Yes. Ii. We MC Kangwana. Makobi. Yeah, na nĩ arĩ gĩtongoria. Ii. Auga kũhatĩka andũ kĩromo nginya kwama nĩ ũrũthome nĩ mĩtheko. Yarĩ turĩndi maka. Yes. Ii. It's a mouthful. Ii. Ehe. Araugaga tondũ maheria mau ĩyo nĩ hima ya gĩtoero nĩaugaga mũndũ gũkũ niĩ rĩu nda ngunĩkaga nĩ gĩtoero ndarĩ handũ marĩtwa maitũ mangĩiganio ũguo o ũguo. Kangwana aramũringa rũcinĩ. Mũndũ niĩ ndambũrĩte na MC gũkũ no wa ndaro. Ii. Aya angĩ nĩ kahaka. Ii. Nĩ akĩĩtĩkĩtie Kagondu. Na mũthuri ũrĩa ũngĩ twarĩ nake kũrĩa kwa Makindi etagwo atĩa? Kamĩtĩ. Yes. Ehe. Na Kamĩtĩ. Ii. Ndio. Ii. Ehe. Rĩu rĩ Ii. nĩ aragĩire na an office mishap. Ii. E wĩra-inĩ. Gĩkĩ kwĩra ithuĩ ma MC nĩ tũkoragwo na a bad day in office. Ii. Yes. Ehe. MC Kangwana rĩ Ehe. nĩ arahetwo wĩra wa gũgĩtongoria thoko ya kanitha Mhm. ya gwaka yo development basically. Ii. Yes. Ehe. Tondũ nĩ kanitha nĩ wakiugĩte nĩ wenda gwaka the preschool Mhm. natharĩ. Ii. Arakĩheo wĩra ũcio erwo nĩ gũgũka ageni from far and wide. Ii. Koguo mũndũ ũrĩa ũgatongoria nĩ MC o Kangwana. Kangwana. Mhm. Yes. Kagondu himself. Ii. Ii. Na nĩarambĩte kũng'otha Ii. tondũ he mũthuri ũmwe wa RCC ũramwĩrire atĩrĩrĩ na Kangwana ũkĩgerie gũcenjia matonyo. Tondũ ndacenjagia. Aca. Oria ugaga nĩ costume. Augaga ndũngĩra mũborithi ekĩre nguo cia ngire. Nĩ wa mburu. Yes. Arerwo thuti ĩyo nĩ hũthũ kwĩna mbica nyingĩ mũno gũkũ kanitha-inĩ cia thuti. Nĩwekĩraga magongona mothe. Yes. Ii. Yarĩ thuti ĩho ya corduroy Ehe. ya kĩbuu. Ii. Na ugaga thuti ĩyo rĩ Ii. amĩendire tondũ nĩ ĩrĩ mĩhuko mĩingĩ. Ehe. Tũratathi tũtũ twa kũnĩrĩra ngai na kĩrĩ nĩtuonaga gwa kĩ? Gwa gũikia. Gwa gũikia. Ii. Rĩu the mishap rĩ ĩrokeire haha mĩoero-inĩ ya mbeca. Ehe. Nĩ ma MC rĩ Ii. I don't think that still happens. Tene MC harambĩ-inĩ rĩ Ii. nĩ aheo kĩndũ gĩa moral booster. Ehe. Akaneo mbeca ciĩtagwo booster. Ĩ ũndũ ũcio ũrĩ o kuo. Ĩ Ii. agagĩkũthwo rĩu. Ũhoro ũcio ti atĩ nĩ mũthiru. Ngai ithuĩ twakĩ upscale kidogo. Ĩĩ, ũhoro ũcio ũrĩ o kuo. Akĩneo mbeca cia gũikĩrĩria. And that is usually on the house. Ĩĩ, cia kũrũria. Yes. Ĩĩ. Ciakua nĩ ndamũikĩrĩria 500 wa. Na ma MC maharambĩ, they are very entertaining. Very. Ndĩkinya kwanja ya gĩcagi meto moves meho. You see, harambĩ nĩ andũ ũraruta mbeca mũhuko. Yes. You have to entertain them. You have to keep them occupied, amused and amazed in equal measure. Rĩu Kangwana rĩ, ayaya kaende wa ayaya para ya. Na mũkondiraĩ wake wa mĩrehu. He ũyũ thiĩ tũkũhũrĩra rũhĩkũ. Haya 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 haya, mosquito mosquito. Sika ua. Weka maua. Weka maua. Aya. Ũrona Njokonia KMC harambĩ akiuga ngiri ngiri rĩu tara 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 ngiri ngiri ngĩ uga ngiri ũhũre rũhĩ akua ngiri akũra baini uga ngiri ngiri ngĩ ũkahũra rehe. No, they have very interesting theatrics. Rĩu Kangwana rĩ, he's also shrewd and a master of his art. Kũragĩkinya rĩu harambĩ nĩ ĩrathiĩ kĩ? Nĩ ĩrathiĩ na mbere. Na mbere. Rĩu ona wambia ndarĩ athiĩ harambĩ ũyũ mbeca that volume. It was quite and you know cash. Nĩ mbeca nĩ itururagia mũndũ. Hakinya handũ agathi mũhuko ũyũ akarũria he aya ũcio wamweta mheshimiwa wako ndamũikĩrĩria 5 wa piga makobi ya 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 na mheshimiwa oka oka mheshimiwa ndũkambe gũthiĩ mbũkũ iria ikũrehetwo ciĩkũ mũnemwe akũne 3,000 narua. Nĩ MC mũgĩ endagia indo kahora tondũ ũkĩciendia harĩa mũico andũ manogire. Ĩĩ, na manina mbeca. Mũhe mũhe mbũkũ. Nengera mheshimiwa mbũkũ. Mwĩtie 3. Mheshimiwa ndũngĩaga 3,000. Nengera mheshimiwa mũne 3,000. Ici nĩ iheo ciaku irorete mbũkũ ici. Mũnengere hi. Ndũ igwa 2 atwarĩre ciana ũmwĩtie 500. Akorwo nĩ ategetũra kĩ? Kĩondo. Aririkana ũhoro ũrĩa twarĩtie haha wa andũ marehete indo cia mũgũnda cia auction harambĩ-inĩ na kwarĩ kĩmera kĩa maembe magĩthiĩka nginya mathemba. Agonia. Rĩu Kangwana rĩ, harambĩ ayayayayayayayaya kaĩ mũtigire kũhũra rũhĩ na mũmenye ũhoro gũkũ nĩ kũruge gũkũ mũgũkĩrĩa haya we watu haya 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 harambĩ ĩrakĩrĩka o wega. The mishap was not glaring then. Kangwana rĩ, harĩa ecokanĩrĩirie tondũ rĩu MC rĩ ndangĩrĩra kũrĩa kiraũndi-inĩ aingĩraga fest rĩ na akoria andũ nĩ ndatwara wega Rural Dean. Ĩgĩkorwo delegation delegation ya fest rĩ. Yes. Yaingĩrĩte rĩu mũkũherwo irio harĩa niĩ nani nĩgetha nyonie Rural Dean na ageni aitũ arĩa mekũrĩra nĩ mũkũnjaga hanini. Rĩrĩ ũgũthagwo na kaurũ. Hĩndĩ ĩyo mbeca na nĩ ciĩkĩirwo mathabu na ciatangathwo. Nĩ ũndũ wa ũgoci mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twacokanĩria ciringi 1,155,000 Makobi. Natharĩ nĩ twaka. Kangwana rĩ marĩkia kũrĩa kamathabu rĩ aracoka o gwĩ secretary wake wa kanitha. Wa kanitha aramwĩra atĩrĩrĩ handũ haĩgĩcarire hanini harĩ kũ Kangwana? Aha, ngũrũragia rĩ nĩ nginyĩrire ciakwa mũno ngĩrũria. Oho, ehe. Orio ehe nĩ cigana? Nguona he 7 neanire nĩ excitement wĩra ũyũ witũ ũkoragwo ta kĩũndũ. Wona he mũgwanja ndĩraga. Ĩĩ, ciake rĩu. Ĩĩ, 700. Ĩĩ, 7,000. Ndĩrabunjangĩte. Ĩĩ. Rĩu ũhoro ũcio rĩ, Ĩĩ. ndingĩhota kũwaria. Ĩĩ, ci hau kĩondo nũmĩra. Akiri ciakwa. Kĩrĩ ciakwa we. Ĩĩ, ũndũ ũcio no mũhaka kĩ. Ĩĩ, no nginya warĩrĩrio. Yũke rũciũ twarĩrĩrie. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Arayũka arakora rĩu arĩa signatories Ĩĩ. a kanitha. The executive. Ya executive. Ĩĩ. Arakĩrwo ehe arauga mbeca ndĩraikirie kũu kĩondo-inĩ. Ngĩrũria na ngĩgemia. Ĩĩ, itirakĩrĩ cia wĩra ũyũ wa thukuru. Orio ũraikia mbeca atĩa hau kĩmahĩtia ndwĩrĩ tũrũragia. Ĩĩ. Rĩu anga ndĩrarũria mũno. Ndĩra he mbeca ndĩrahetwo ciakwa. Ĩĩ. He mũthuri ũgwĩtwo Mbothu. Ĩĩ. Nĩ arahete deposit ya ngũrwe arenda ndĩmwende. Rĩu niĩ ndaikia moko mũhuko ndĩrariganĩrwo hau nĩ he mbeca kĩ. Cia ngũrwe. Rĩu niĩ no kũruta ndĩreka atĩa. Ndĩrarutaga. Rĩu mbeca ciakwa cia ngũrwe ciĩ kũndũ kũrĩkũ? Ciĩ kũndũ gũkũ. Erwo rĩu rĩ, Ĩĩ. we nĩ ũĩ wega mbeca cia kanitha iticokaga ũguo ũrageria gwĩciria. Ĩĩ. Tũrarĩ nawe kagondu. Ĩĩ. Tũgĩtangatha Ĩĩ. mbeca iria tuona. Ndũngĩcoka kũrĩ acirika ũmere ningĩ nĩ hera kĩ. Na ũracokerithĩria kĩrĩndĩ kagondu. Wega biũ na ũrahũrithia rũhĩ rũgĩmu mũno. Rĩu mbeca icio ũraneanire rĩ, Ĩĩ. ko niĩ ndagwatha ta mũkristiano mwega rĩ, Ĩĩ. tuo nawe nĩ wakana. Ngĩakana tharĩka ngũgĩaka ndĩ wiki. Niĩ ndatigire kũrera 1994. Mũgwakana tharĩ na ngũrwe ciakwa. Rĩu hihi mbeca icio kũneo rĩ, Ĩĩ. ũcio nĩ ũndũ ũrabatara nginya audit. Ĩĩ. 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 Nĩ rĩu ndũngĩneana mũhothi ndũngĩthiĩ kuga atĩ Ĩĩ. ndikwendaga nĩ. Ĩĩ. Nĩ wĩtie cenji hau hau ũkĩneana hau hau. Hau hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwanya aramwengecire rĩ, Ĩĩ. nĩ andũ arĩa maretagia cenji. Akiuga ĩĩ ũkũruta matandatũ haha. Ĩĩ. Ĩĩ, ndũkuona njoya ciothe? Ĩĩ. Ĩĩ, ruta cenji ke ke Ke, ke. ke. Hau nĩho aronire nĩ ahĩa kĩ? 7. 7. Mwene akĩhĩa nyingĩ angorwo ndarakĩrĩ citirakĩrĩ cia kuma. Rĩu thutha wa ũhoro rĩ, Ĩĩ. kũragĩtuĩka mbeca icio ciake nĩ egũgĩcokerio. Ĩĩ. No it's a process. Ĩĩ. Ĩ tondũ it has to be accounted. Ĩĩ. Yes. Aha. Araugire agũcokerio mbeca icio. Ĩĩ. Arĩroke yo thukuru o mũthenya agathoma nginya ithire. Ahatĩke ciana. Tũrĩũkaga na nyina wa mangĩ. Tũkaina icio nyĩmbo nginya mbeca citũ ciganane. Kangwana. Ĩthakera na mothe maĩ.